Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka ti hahũthũ tondũ Gen Zs na Akenya nĩ maronekana gũtua matua mao, na ũũ nĩ thutha wa president gũkorwo akĩruta order ya shoot. Ruto arakoretwo akiuga Akenya mahũrwo rithathi magũrũ wona macogotha borithi kana hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ndagĩka nini thutha wa order ĩyo ya president, mũndũ wa hakuhĩ mũno nake, mũmbunge wa kũrĩa Belgut, kaunti ya Kericho, ũgwĩtwo Nelson Koech, nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya defense thĩinĩ wa bunge, nĩ akorwo akĩongerera harĩ statement ĩyo ya Ruto na era borithi mahũre Gen Z rithathi na makorwo makĩmoraga. Mĩario ya tiga a Kenya na wagagu makĩũrania kana hihi Ruto nĩwe ũratũma andũ aya ake, kuona rita rĩmwe Gachagua anauga ũngĩona andũ ta Murkomen makĩaria ũkamenya matũmĩtwo nĩ president. Shoot and you cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and Na thĩinĩ wa shoot order ĩyo ya president, Gen Z na Gachagua matinareke ĩhĩtũke, kũrĩa marekereria mbica ici magĩthiĩ gũthurana marĩ na wheelchairs na mohetwo bandages, Gen Z makĩangutia wheelbarrow harĩ logo ya UDA na makorwo makĩ replace na wheelchair, na oroho matuthũra movement yao njerũ ya kwĩra Ruto ona mahũre rithathi magũrũ no makũgiginyana na matigĩrĩre nĩ ahingũrĩrwo thitango cia ũitangi wa thakame. Rigathi wa Gachagua nĩ akorirwo agĩcokeria William Ruto thĩinĩ wa irũa rĩrĩa akorirwo akĩmwandĩkĩra page-inĩ yake ya ũkinyanĩria, kũrĩa akorirwo akĩmũkũmithia nĩ ũndũ wa shoot order ĩyo yake, na akorwo akĩmwĩra he is to be blamed nĩ ũndũ wa violence ĩno yothe ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Gachagua akĩra president kũruta order ĩyo ya kũshoot nĩ kuongerera kĩronda cumbĩ. Ndigũtenderithia ici makĩria hau, make sure nĩ waikara na ithuĩ nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ.